Barabara-inĩ ya Banana gũthiĩ Limuru niho ũkuona kĩbaũ kĩrĩa kĩrakuonereria nyũmba ya monanio ma mĩcoro ĩrĩa yũĩkaine ta Banana Hill Art Gallery. Ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa ĩrĩ monanio maingĩ ma mĩcoro thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Afrika ya irathĩro. Na gũkũ nĩkuo Simon Njenga ũrĩa ũĩkaine na njĩra ya kĩwĩra ta Shine Taniĩ arutagĩra wĩra. Shine niwe mwambĩrĩria wa nyũmba ĩno ya mĩcoro ya Banana. Gũkorwo nĩ ta nĩ atumia erĩ, ũmwe merũĩ no ũmwe rĩu akĩamba gũtaha maĩ aambia ainũkie no ũrĩa ũngĩ ndegwĩthambĩte maitho. Makĩria ma acori 100 kuma gĩtarũ kĩa Afrika nĩo maigĩte mĩcoro yao gũkũ yetereire agũri. Kwa ihinda rĩa mĩaka 30 rĩu, Shine akoretwo agĩcora mĩcoro ya mũthemba ũyũ ũrĩa ũhũthĩraga rangi mũigũ na maguta. Akiuga atĩ mĩcoro ĩno ya rangi nĩ ĩrĩ ũtiganu mũnene na ĩyo ĩngĩ ya gũcora na karamu kana benjũ. Thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ mũcorere ũrĩa ũrathiĩ na ihenya. He mĩcorere ĩngĩ yonekaga ĩ mĩthaka mũno tondũ nĩ clear. No warora wega rĩ, ũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩ angĩoire kamera rĩ, nĩ angĩthire ahũre mbica, na ahũra mbica rĩ, athiĩ nenehie mbica, amĩkĩre frame, gũtiuma na bata ona wa gũtinda agĩcora. Kũringana na Shine, kĩambĩrĩria gĩa gũcora mbica njega, gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro, ciothe itwaranaga na ũrĩa mũcori areigua, hihi arĩ mũkenu kana arĩ na kĩeha. Mbica o mbica nĩ ĩrĩ mood, tondũ wa ũrĩa ũraigua. Wahota gũkorwo ũraigua ũguo ũtarĩte, kana ũtarĩ mũkenu. Rĩu mbica ĩyo ĩgũtũra, tondũ ndwarĩ mũkenu o rĩrĩa wamĩambĩrĩirie, ĩgũtũra hau ĩtarĩ yarĩka. Kũrĩ rĩmwe mbica cia kĩeha itũmaga mũcori ahinyĩrĩrĩke ngoro rĩrĩa aracicora. Kana ona hĩndĩ ithurano ciathiaga na mbere, nĩ ndacorire mbica ciarĩ nyingĩ mũno cia ihinda rĩu, na rĩrĩa ndarĩkirie gũcora mbica icio, ndarwarire mĩeri 3 na ndatũraga nyũmba. Ũndũ ũmwe na acori nĩ atĩ nĩ andũ marĩ wetereri, na nĩ ũndũ wa ũguo makahota kũiyũkia magetha mega ma wĩra wao. Kũringana na Shine, mĩcoro ĩrĩa arĩ nayo kwa ihinda rĩrĩ, mĩingĩ yayo nĩ ya thogora wa 200,000 ma mbeca. Ta ũyũ wĩ haha nĩ wa ciringi 280 na kaingĩ nĩ endagia maita 3 ma ũguo. Hĩndĩ ĩmwe ndendeirie ndagĩtarĩ wa Germany wagũrire mbica yakwa ciringi 800,000. Thĩna ũmwe ũgũmĩire biacara ĩno ya ũcori nĩ wagi wa indo iria mahũthagĩra gũkũ bũrũri-inĩ ta gĩtambaya gĩa gũcorera hamwe na rangi. Ona gũkĩrĩ ũguo, arutwo aingĩ nĩ mokaga gũthoma kuma kũrĩ Shine ũcori ta ũyũ wake. O ta wĩra ũrĩa ũngĩ wothe, biacara ya gũcora nĩ ĩrĩ mĩambato na mĩikũrũko, no Shine nĩ kĩonereria kĩnene gĩa atĩ ĩno nĩ biacara ĩrĩ na umithio mũnene mũno kũrĩ ũrĩa wothe warutithia taranda yake wĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Banana, kaunti ya Kiambu, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.